Hapana keti tu baba. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ acereire ũrĩa warĩ president wa hau kabere Daniel Moi mũciĩ gwake mwena wa Kambara kaunti-inĩ ya Nakuru. Mutongoria wa bũrũri nĩ agĩire na mĩario na mwarimũ wake wa ũteti ĩgiĩ maũndũ matiganĩte ma bũrũri. Hĩndĩ ya icera rĩu Moi nĩ acokeirie Uhuru ngatho nĩ ũndũ wa makinya marĩa oete kũnyitithania bũrũri. Thutha ũcio president nĩ anyitanĩire na nyũmba na arata a ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mbirarũ retired Lieutenant General Joseph Kassaon mathiko-inĩ ma mũtumia wake Sarah Jerop Kassaon. Ciana cia ndigwa mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi ciatindana gĩtũmi gĩa gũkorwo ikenete thutha wa gũtugwo na irio ũndũ ũmwe na nguo cia kwĩhumba nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa The Future Generations. Kũringana na Mugo wa Maina na Isaac King'ori, arĩa nĩ amwe a atabarĩria a gĩkundi gĩkĩ, nĩ harĩ bata harĩ othe marĩ na ũhoti bũrũri-inĩ kũririkanaga ciana ta ici nĩguo ihote kũgĩa na mĩtũrĩre mĩega. Tũtirĩ na ũhoti wa mbeca icio nyingĩ mũno, but kũngĩhoteka kũrĩ andũ angĩ mangĩhota gũka gũtũjoin nĩgetha tũhote gũteithia ciana ici, no tũigue tũiganĩire mũno. Ona thirikari no twende ingĩrĩre thiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, thiĩ na mbere na kũmateithia kũrĩa tangĩhota kũmateithia nĩgetha nacio ciana ici mũtũrĩre wacio wa thutha-inĩ wakorwo wĩ mwega. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi ekwĩrwo kenda nĩ maikirio ngono nĩ maabitha a borithi thutha wa kũnyitwo marĩ na ngasi ĩtakinyanĩirie ikĩro mwena wa Mwiki. Kũrerĩkana ekwĩrwo aya makoretwo makĩruta wĩra ũyũ na kwenderia mũingĩ ngasi ya ngungo. Ekwĩrwo aya mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Mwiki metereirio gũkinyio igoti-inĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩũkĩte. Arĩmi kuma kaunti ya Nyeri meyumĩririe na namba nene monanio-inĩ ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Wambugu Farm marĩa muoroto mũnene nĩ gũthomithia arĩmi njĩra itiganĩte cia kũhũrana na igunyũ cia ngunga iria igũmagĩra mbembe. 20 Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũbanga monanio maya Peter Kimani augire makĩria ma arĩmi 5,000 nĩ marekinyĩtie monanio-inĩ maya marĩa makoragwo kuo o mwaka. Gũkũ nĩ kuo arĩmi othe maragomana na gũkũ nĩ kuo othe magĩrĩirwo gũkorwo marĩ nĩgetha mahote gũthoma maũndũ merũ na mahote gũtwarithia ũrĩmi wao na mbere wĩna njĩra ya umithio wa njĩra ya igũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wacuka wa Maina.